Wali uria ukoragwo githomithia andu horo wa murimu wa cancer na mathina maria maimanaga na murimu wa cancer na andu aria mangimenyerera other than kuria mangithi kurigitwo na hi technology iria ciukite cia guthomithia na cia guthondeka murimu kana mirimu ya cancer. Thini wa studio twina Dagitari Moses Mwangi. Dagitari Moses Mwangi ni mutaaramu wa maundu maingi muno matiganite makiria megie horo wa gima wa mwiri no rikane hindi ya COVID twatindaga nake guku hindi ya COVID ni tukura maundu maingi riu nago megie murimu uyu wa cancer. Kwa hana Dagitari Moses kwega muno muthuri ti Njoroge na ngakena muno ni gukuona ona ni ndiagikena Muranga kuhana atia Muranga ni kurete aha ni kwega riu andu mahande yes ni hinda ria mahanda ni kwega na kimera kirari kiega na county itu ndithiete uru niguo karibu sana tondu ni ndamenya ni njui no wagikorera jamu erero ikuo Nairobi ikuo na jamu menya ate guthia kwa ura Nairobi ngari ciumaga ku anga ndu mahinganagiriria bara kana andu makanje kana ngari kanjia guthie kahora yes but either way oni mweri wa 10 na theo o dedicated kurora horo wa mirimu ya cancer yes ni horo wa ma ni wega etagwo Cancer Awareness Month kana kumenya muno uhoro wa cancer tondu murimu wa cancer ni umwe wa mirimu iria tureta lifestyle diseases kana mirimu ya miikarire uria turathi tugicenjagia miikarire noguo mirimu eno ya miikarire cancer shukari kana diabetes blood pressure na maundu ma higo mirimu no gwirathi inenehete na riu cancer thini wa bururi wa Kenya kana thini wa thi cancer iria nene muno iria ciukaine muno iria tongoretie ni cancer ya muromo wa nyungu wa atumia etagwo cervical cancer yo ne toretie atumia muno iyo niyo ibere no tungirora thini wa thi kuria kunge nja ya Africa tari western world cancer ya cervix nini na nini no guku Kenya niyo iguru irumirirwo ni cancer ya nyondo no na riu atumia ni ahote hau tugacoka tugathie cancer ya mumero esophageal cancer riu tugacoka tugathie cancer ya colorectal kana ya colon tumira colorectal jira ya kioro kinene yes riu na no turagithie tukionete taruona cancer ya prostate nayo in fact yo nayo ne thiete inenehete riu tukiaria horo wa atumia to no wega tukihutie atumia na tukihutia athuri ni wega muno tumenye taru cancer ya cervix iyo ni preventable no ihote kurigiririo cancer ya cervix irehagwo ni virus etagwo human papilloma virus HPV na for miaka makiria ya 20 kwina njanjo ya cervical cancer HPV vaccine ona u Kenya ekuo ona niraheanwo thibitari cia thirikari airetu magikinya miaka 9 ni magirwo ni kuheo vaccine woguo ni preventable na nyambe gotiri hanini nikendaigwa gatirenda kuheo muiritu utanjitie kuonana kimwiri mundu itari mutumia wa miaka 20 no aheo na ngakorwo ne ringi na muthuri tondu riu human papilloma virus ni virus iri tukiheane njanjo ri twenda kurigiriria na riu kurigiriria ri tondu cervical cancer muno irehagwo ni sexually transmitted kwoguo ri korwo no tuhe muiretu atanambiriria sexual activity no twikorwo twi 100% sure ati ni twamurigiriria no angikorwo ni agithiangite ri tutingimenya kana hihi ni anyititwo ni virus to ukaga na ni ikaraga thini wa mwiri kahinda karaya wahota kugia nayo virus hiyo no eheanwo ni kaire tuge kanini tukona cancer mundu na miaka 30 miaka 40 kwoguo ri twenda kwambiriria ta miaka 9 puberty na ingira miaka 9 miaka 10 uguo na ona tugitaraga airetu tugitaraga atumia to niyo makire na iretu mamathaithe muno mundu ndakaingirire uhoro wa sex tene tondu ni wega gweterera nginya tuike machua kuma miaka guthie na ku 18 miaka 20
tondu uria mundu arona na kimwiri muiretu munini ciega ciake itirira kura biu kwoguo risk ni nene kwoguo risk factor imwe ya cervical cancer ni kwambiriria sexual activity tene muno. Thank you. Na riu ni turona maundu macio riu kwoguo ideally twina matharaita ma kurua na cancer ya cervix. Thank you, Dr. Nituracoka turore nginya uria hihi technology iria ciukite na maundu maria mokite ma nginya other than nginya uria mundu angiamba kwigiririria kurwara murimu ucio wa cancer, tondu noigua ati njira imwe ni kuri na vaccine yakinyiria ni cervical cancer, no ino ingitaruta breast cancer mundu angika atia, mundu aikoro uhoro wa colorectal mundu angika atia, uhoro wa esophageal ungika atia, cancer ya mahuri, cancer ya nda nacio mundu angika atia. Turageri kugeria o kuhunyirira tondu maundu ma ni tukorwo tukimariria muno thiini wa nginya tafari gukorwo cigiuka cia mweri wothe wa 10 ni undu wa murimu ucio wa cancer no ria cancer thite na mbere na kwagagia ndwajira ruino ino ya cervical cancer at least ina kaundu mundu angika undu mundu angika na for me ni sorry muno tondu njanjo ici ni available na ti andu aingi marathie gutwara iretu nigetha maheo niguo ni undu wa kindu twitaga maids maids imwe ciukaga na ni no nyende kumwira tondu ni ngoretwo thiini wa ruhonge rwa njanjo yambiririe kuheanwo tene muno America, US miaka mingi muno na mabururi maria mahuthirite njanjo yo niteithitie muno. Riu tukiingira uhoro wa breast kana nyondo riu nayo maundu maria very important ma cancer ciothe tugaga na githungu atiriri catch it early, cut it out. Catch it early, cut it out. Tondu cancer ni thia na stage ni kuri stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Riu breast wa mbere atumia ni magirwo ni guthomithio na ni wega tondu ni turagire na boost ya andu metagwo community health workers aria metagwo CHVs ni magirwo ni guthomithio uria mangithomithia atumia na iretu kwika kindu twitaga self breast examination. Mundu athie gwithamba ni wega mundu athomithitio wega ni kuhutahutia na amenye kana hena lump kawimbo kana hihi nipo niraruta kindu na tuge atiriri cancer ya nyondo ri ni atumia muno 99% ya cancer ya nyondo ni atumia no na arume ni marwaraga cancer ya nyondo 1% ya cancer ya nyondo ni arume kwoguo na arume no important kumenya onakorwo ni a small percentage. Riu kwoguo andu mangimenya self breast examination nigetha riri ungigwa hena kawimbo kana uigue nyondo yaku ni raruta tumai kana kindu tagathakame oguo uigue ni ugwitengera thibitari na wathie thibitari nurse kana ndagitari ni egugwika kindu gwitagwo clinical breast examination. When wikite self clinical ni ekuhutahutia amenye na igue kana lump iyo ni raiguika tari lump itari njega ekoguo ri angeigua ti njega ri ndukihurwo mbica mammography ni ukuhurwo mbica na ngioneka still ti njega biuri ni onania dalili ri riu ni ugugikwo kindu gitagwo biopsy nigethe twarwo lab irorwo ingikorwo irio stage 1 hena likelihood ati no tudiuna cancer yo enyititwo tene tondu no turute lump iyo lumpectomy ona tutekweheria nyondo yothe ingikorwo ni thiathiete hanini no tweherie nyondo na mundu ature andu aingi aria manyitagwo ni breast cancer kanyitwo tene ni maturaga tondu ni thondekekaga enyititwo tene na mundu agakiheo advice ya mirire. Kwoguo breast cancer ona ni kinenehete muno na kahinda gaka cancer awareness month mathibitari maingi ni mahinguraga opportunity ya guthie thiini wa community na ni wega andu mathomithio. Atumia ni wega wona wathoma tondu ni kuri ignorance kuri andu meciragia murimu ucio ti wakwa ni wega mundu o wothe amenye risk ya cancer ya breast ni no nyite mundu o wothe ona korwo ni kuri some genetic maundu ma udira gutiganira not
andũ othe no manyitwo no nĩ kũrĩ cells ciĩtagwo BRC1 angĩkorwo cũcũ wanyu nĩ anyitĩtwo nĩ kanca ya nyondo kana mamu wanyu likelihood atĩ no ĩthiĩ kũrĩ mũirĩtu ũmwe kana erĩ thĩinĩ wa family ĩyo ĩho kwoguo mũndũ angĩkĩmenya rĩ adjustment ya mũtũrĩre rĩ cancer ciothe lifestyle tũraiga nĩ lifestyle ũndũ wa mbere nĩ ku ensure atĩ weight yaku kana ũritũ waku ũtige kũrĩa mũno na andũ nĩ mararĩa mũno nginya makanora mũno tene kũnora kwarĩ kuonanagia mũndũ ũcio nĩ athiĩte wega no ũmũthĩ kũnora mũno ona kũroneka tarĩ ũrimũ rĩu ningĩ rĩu kũnora mũno ti wega na nyongerere tondũ andũ aitũ haha kĩrĩma-inĩ nĩ ithuanga tũrĩaga mũno irio iria itagĩrĩire nĩ tũrĩaga carbohydrate mũno tũrĩarĩia mũcere mũno na ngima na ndũ hingo ciothe andũ gakĩona nĩ weight yao nĩ nene weight ĩngĩkorwo ĩ nene hena risk nene ya mĩrimũ ya lifestyle including cancer akorwo nĩ mĩrĩre ũhoro wa kũrĩa kĩndũ gĩtagwo balanced diet na mũno na nĩguo nyeni cingĩingĩhĩte ta rĩu ona kwaura gũkũgĩa mathoroko maingĩ gũkũgĩa materere maingĩ managu tũrore rĩu kwoguo breast cancer unlike cervical cancer atĩ twĩna prevention breast cancer rĩ mũno na tũtimenyaga mũno yũkaga nĩkĩ except kũrĩ andũ acio marĩ cells ciĩtagwo icio itiganagĩrwo na nĩ anini mũno genetics kwoguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩiga wega as much as possible na gwĩka exercise kũrora weight kũrĩa wega na gwĩka exercise ũhoro wa gũtinda ũikarĩte thĩ na ta rĩu Njoroge witũ matukũ tũrĩ rĩu andũ aingĩ mararuta wĩra maikarĩte thĩ tondũ rĩu nĩ computer andũ rĩu matũra rĩu we no ũkũbanga ũrĩa akorwo wĩ haha studio ũkamenya rĩrĩa ũgũkĩra ũgaceracera akorwo nĩ wathiĩ handũ hena nyũmba hena stairs handũ ha kuoya lift agĩkorwo kambata na stairs ũgĩthiĩ thoko ũgathiĩ magũrũ maũndũ ta macio nĩ megũtũteithia mũno of course nĩ gũkĩrĩ cancer ingĩ ta rĩu cancer ya mũmero gũkũ gwitũ Kenya for some reason nĩ nenehete mũno cancer ya mũmero na onakorwo nĩ tũĩ atĩ kĩndũ ta thigara ĩkũnyua thigara mũno no kũrehe nĩ kũrĩ rĩmwe andũ merũrũkaga mũno rĩu acid ĩkambata ĩyo nĩ predisposing factor again cancer ya mũmero tũthiĩ tũramemenya wega mũno kĩrĩa kĩratũma yũke no ũndũ ũrĩa very important na no guo ndoiga ũhoro wa cancer ya nyondo kana cancer ya cervix nĩ nyitwo tene ũngĩigua wĩna kaũndũ nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ tondũ again ĩngĩnyitwo stage 1 surgery weherie no cancer nyingĩ iragĩũka hĩndĩ ĩrĩa ithiathiĩte 3 na 4 colorectal cancer cancer ya njĩra ya kĩoro kĩnene irio citũ iria twarĩaga ciĩtagwo irio ciarĩ cia mũkimo na ciakimagwo na marigũ na gĩtheri irio icio no amenya mũndũ arĩa hũna athiĩ kahinda athiaga wega biũ irio cia ũgĩkũyũ tarũ marenge ikwa na ndũma na ngwacĩ indo icio tondũ ciĩna fiber nene no rĩu ningĩ tuthiĩte irio cia ũthũngũ ici iretwo chips ciĩtagwo na marigũ cebe na maguta maingĩ maguta matindaga magĩtherũka hau na cukari mũingĩ ona irio cia werere akorwo nĩ itarĩ na fiber nene na kwoguo rĩu cancer ya colorectal kana ya njĩra ya kĩoro kĩnene again mĩrĩre nĩ gũteithia na tondũ nĩ tũthiĩte urbanization na ciana citũ nĩ marathiĩ rĩu maregete irio iria ciĩ cia ũgĩkũyũ magathiĩ makĩendaga irio cia ũthũngũ nayo cancer ya colorectal no gwĩka atĩa no kwambata kwoguo niĩ ndĩ advocate ya tũcokerere irio citũ mũhĩa mwere gĩtheri onakorwo nĩ ngima mũtu wa gũthĩo ũtakonyoretwo mbembe no ũyũ rĩu mũtu wa kweherio mbembe na nĩguo andũ marenda
ucio kwanja ni starch nene hena risk ya shukari na again ndiri na na fiber yagireire makore mau me bata muno nimo makore githio bebe githio o ugweri to bita mutu wa namba 9 ucio riu ucio niguo mutu urie ngima ya mutu ucio na ni ukuona njira yaku ya kioro ni ugukorwo ati ona wathie kahinda hena kioro ki haria kiri haya ndeke gucoke thutha tanathie ino ya rume tucoke haria ha cervical cancer ndero atiriri ni atumia na muno atumia maraturia atiriri aikoni ndi mwiritu no miaka 21 na ndona na kimwiriri no thecwo HPV vaccine haya ungekanjira toria mwiritu wake agathecwe watanathi form 1 akiro mundu wa miaka 13 tingetheca guthiaga atia HPV vaccine ni wega kwambiriria miaka 9 no ihuthirwo ni mundu oro wothe kuma miaka 9 ona guthie nginya miaka 40 na mundu ucio aregire gutheca mwiritu wa miaka 16 ucio ndiuka ni ndagitari uyu uria areka airitu ni mathecwo the earlier the better obviously uria tungiuga ni atiriri tungihe mundu wonanete kimwiri kana ukoretwe muhiku kahinda karaya ri and especially risk factor ya cancer ya uciari wa nyungu ri ni kindu gitwitagwa multiple sex partners ni uhoro wa kumanga atumia aria mamangaga hena risk nene muno mundu no anyite murimu ucio njanjo no tuhe anybody kuma miaka 9 all the way to miaka 46 no riri ungikorwo ni ukoretwo uri thiine wonanite kimwiri tutingikuhe 100% certainty ati ni tuko prevent 100% niguo no anyita ogwo the earlier the better no tugaga atiriri o haria mundu ari menyera nduri ni eke kaundu haya kiuria vaccine no heo anake kana tumwana for the time being ni tukoretwo tugika research na kwina mabũrũri mambĩrĩirie kuona kana no mahe tumwana tondu tumwana actually ni carrier na dema affectaga o ya virus no dema affectaga kwoguo you know tukuhuthira dawa twenda kuringa haria hagĩrĩire ri ni atumia no turathie na mbere gwika research kana tungihe kuria already maninite cancer wegathie na thiri ni ma hena idea yako heke tumwana but for the time being recommendation yo ndiriho mundu no athimo tari mundu no athimo aroroka na HPV we don't recommend riu wathimo wakorwo ina HPV ri harafu twike atia no I get rebu ndigaza tugethie na ya muthiori he mundoria ya muthiori na irehagwo niki riu naguo muthiori ri niguo wa kindu gatano uguo kuringana na tũra na ureragia andu makiria uko Kenya niguo riu muthiori naguo ri etagwo prostate wa mbere uyu ni murimu wa thuri unyitaga thuri na risk factor ya muthiori ri ni age oria mundu arathia gikuraga noguo ena risk ya prostate na prostate ni gae very essential ni jaga muno thiini wa reproduction tondu hindira sperms ciarutwo nio iheaga sperms mai ma kuhota guthie kuria guthiaga kwoguo ni very essential no ciari no uria mundu arakura ri prostate gland ithia nayo rimwe ni thia ikinenehaga o uria mundu arakura gathie ikinenehaga ginya rimwe no inenehe undu ikuhinga muberethi wa mathugumo na kwoguo ni tuga mundu akinyia miaka kuma miaka 35 guthie na iguru every miaka 3 ginya miaka 5 mundu ni agirirwo ni guthimwo kindu twitaga PSA prostate substance antigen PSA nigetha tuone hari eri andu aria makinyitie miaka 55 uguo guthie na iguru mundu agithimwo every year ni wega nigetha ingikorwo ni rambatira muno ri tondu kuimba kwa prostate kwa gayo ya prostate kuga ati wina cancer no ibe gutari na cancer na ingikorwo ni kiimbite muno kana ni nenehete muno ri ni rutagwo
na hagakorwo hatirĩ na thĩna na ndiko affect no arũme aingĩ betigagira atĩrĩ ta arutwo rĩ ekoremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ rĩu ũngĩkorwo nĩ ũgĩkĩrĩtie mĩaka ya I mean rĩu nĩ wakĩhikanirie no agire mũtumia ningĩ nĩ yaneneha rĩ nĩ wamenya ndũhota gũthiĩ gũgĩcera ndũhota gũthiĩ gũthuguma na rĩu wona mathuguma maikara mwĩrĩ macokaga na kũu thutha magũthũkia blada nĩ megũthũkia higo rĩu kwoguo rĩ prostate yaneneha rĩ ndĩrĩ na ndawa ĩngĩ no kũruta onakorwo twĩ na ndawa cia kũmenyihanyihia no ona twamenyihia nĩ tũkũruta ĩngĩkorwo nĩ gĩikarĩte mũno na nĩkĩo athuri onao nĩ tũkwendwo mũndũ angĩkinya handũ aigue arathiĩ bata na mathuguma matirathira kana nĩ arauma mũno ũtukũ nĩ ekwendwo athimwo nĩgetha tũmenyite ĩkĩneneha no ndĩrakinya handũ ha gũkorwo ina cancer tondũ rĩu yakinya handũ ha cancer rĩ tũngĩmenyita stage 1 rĩ ningĩ no tũmĩrute ĩngĩkorwo nĩ ĩkĩrĩtie stage 2 rĩ rĩu ningĩ rĩu no tũkĩcinire kana tũhũthĩre chemotherapy na unfortunately for some reason tutarĩ tũramenya cancer ya prostate nĩ nyitaga mũno andũ airũ gũkĩra andũ erũ andũ airũ mena risk nene ya kũnyitwo nĩ mũthiori gũkĩra andũ erũ no nĩ wega tũmenye any man o mũndũ o wothe mũndũrũme o wothe ena risk ya gũkorwo ena mũthiori o ũrĩa ũrakora it's a question of age kũrĩ mekũnyitwo tene hihi mĩaka 50 arĩa angĩ 60 arĩa angĩ 70 arĩa angĩ 90 risk ena mũndũ wothe kwoguo mũndũrũme agĩkĩria mĩaka 40 advice tigane atĩ thibitarĩ citũ nacio tuti twahota gũkinyũkia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga PSA ũngĩkorwo no afford gwĩka PSA test na nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 50 mĩkage oro mwaka nĩgetha ĩkĩoneke kĩnene harĩ twĩke early intervention haya rĩu atĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ twaria ũhoro wa cancer iria nĩ njũĩ ũhoro no gũthiĩ na mbere nĩ tabarĩra yake mũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mũrimũ wa cancer na makĩria mũrimũ wothe tũkorwo tũgĩthiĩ very hard on it na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathomithia andũ ũhoro wa cancers tareke ndĩũria atĩrĩrĩ kwĩna tekinoronjĩ njerũ ya kũrũa na cancer ndaigua atĩ kũndũ rekwo atĩ nginya gwacenjio nginya atĩ stem cells na kĩna atĩ tũgĩthiĩ ta gũkinya 2030 2040 rĩ mũrimũ wa cancer ndũgakorwo arĩguo ũragia andũ mũno nĩguo tene mĩrimũ ĩrĩa yagiaga andũ yetagwo infectious diseases malaria TB mĩrimũ teo ona HIV githĩ ndĩagĩũka ites na rĩu nĩ tũhotete gũcontrol wega HIV tiga nĩ atĩ ciana nini nĩ ironeka adolescents nĩ maroneka nĩ marabatara gũtarwo wegega kwoguo research nĩ tũthiĩte mũno na research ya cancer na kwĩna nĩ waigua tarĩu imwe twĩna njanjo na iria ingĩ no tũragetha njĩra ya kũrigĩrĩria njĩra ya tarĩu kĩndũ gĩtagwo leukemia nĩ cancer ya thakame tũngĩmenyita tene harĩ kĩndũ twĩtaga bone marrow transplant ĩgũcenjia tondũ harĩa thakame thondekagĩrwo thĩinĩ wa bone marrow na ta gũkũ Kenya already technology nĩ ĩkinyĩte ya kĩndũ twĩtaga bone marrow transplant na again leukemia nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kwoguo kwĩna progress rĩu nĩ tũkinyĩte handũ atĩ onakorwo nĩ gũthĩnja surgery kwĩna no ũhote kũrora harĩa ũimbo ũrĩ ũtegũthĩnja gũkũ kũngĩ ũtegũthĩnja kamacini gathiĩ harĩa kamacini kau gathiĩ hau gathiũrũrũkĩrie kaimbo kau na kagucie na gekĩre kĩndũ gegũtũma na kagucie technology laparoscopy nĩyo laparoscopy gũtarĩ na invasive na kũhutia ciĩga iria ingĩ iriganĩtie ithe ndũra nĩ tũrakĩgira na cyber knife kũrĩa na technology bado no irateithĩrĩria no harĩa tũrĩ thĩinĩ wa cancer thĩinĩ wa Kenya na Africa technology nĩ njega no basic kũrĩa thĩinĩ wa community tondũ andũ aingĩ mamenyakaga mena cancer magakinyĩra ndagĩtarĩ macereirwo mũno na tiga nĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ anini na ona Kenya ndagĩtarĩ marĩ anini kwĩna ndagĩtarĩ aingĩ mũno matahetwo mawĩra korwo no tũhote kũgĩa na ndagĩtarĩ harĩa thibitarĩ ĩrĩa harĩa oncologist
ndagitari ndiroiga oncologist tondu oncologist one yani ni muno makiria a medical doctor no amenya kuria thi kuheanagwo nurse na clinical officers exactly na niega tondu matutaithagiriria maundu ma primary no mundu agikamenyeke na cancer aba uko ni athondeketwo tu symptoms tondu rimwe guthondekagwo symptoms utekumenya no ndagitari muthomu pio ndenda uthondeka symptom enda kuhuthira kindu gitagwo evidence. Thank you, na kuru no to push marigitari aige kuria primary na mekuo riu ni kura marora tondu wakwa akuheo wira ni tukuhota kuensure ni twanyita cancer tene oguo ndoiga katitari katitau. Thank you muno ndagitari mathaa maitũ nĩ mathira kimuri no igukorwo githina na mbere na uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Thank you muno ndu wa gutikira kwandika nĩ gũtũhe namba yaku nĩgetha mũndũ angĩenda ũtaaramu makĩria hindi ĩno ya kĩrĩa no akwarĩrie. Namba yakwa rĩ 0722 720 145 na muno nyenda mundu akandika ka message no ukihurira ugikore de studio nego kabisa. Thank you mana thini wa studio tumana ndagitari Moses Mwangi tukwaragireria ni kwaje twajiria ndereti no yegie uhoro wa mũrimũ ũyũ wa cancer na mathina maria makoretwo makiumana na mũrimũ wa cancer na no kuhunyira tondu iguthi na mbere tumirikeirie mweri ugathira wothe wa 10 ari muthenya mweri uria ukoragwo igitwo thi kimabũrũri kurora na kurongoreria mũrimũ wa cancer. Ndakomba guikiria handu ha Kamau akang'ethe na handu ha timu yothe ino rucini jikirie gucokenda mohoro maitu ma ithaa rĩa 3.